Ngucanio ya uria maabitha a borithi mabatie kuhuthira mĩcinga marĩ wĩra-inĩ wao ĩrathiĩ na mbere kwahũrania thirikari, rũhonge rũu rwa borithi hamwe na honge cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ iria iratetea ũhũthĩri wa mĩcinga, cikiuga thigari ikoretwo ikĩhũthĩra mĩcinga kũraga andũ kĩũndũtho. Rĩrĩ minista wa ũgitĩri na mũnene wa borithi makoretwo makĩra thigari itikage kũhũthĩra mĩcinga ũrĩa ciathĩtwo nĩ watho, na wa ica ikuhĩ gũtetera thigari nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Waziri wetu wa usalama amesema, Inspector General of Police amesema, na ninataka kusisitiza police officers wetu ndio wakulinde, lazima wajilinde kwanza. Wewe kama uko na silaha unatisha polisi na ako na silaha, itakuwa mbaya. And there is nothing wrong, because the police officers, to protect you, must first protect themselves. True or false? True or false? Akiaria igongona-inĩ rĩa kiumia kaunti-inĩ ya Samburu, Gachagua augĩte gũtirĩ mũndũ ũbatie kũhahũra mũthigari atĩ ndakahũthĩre mũcinga. So wewe mgaidi uko na bunduki, usijaribu officers. Sasa unakuja kutisha mtu na iko na bunduki. Sioni kama kuchukua mayai kutupa kwa hii ukuta. Si mayai yako itavunjika. Tukubaliane that police officers must first protect themselves for them to protect the rest of us. So let nobody try them, because hiyo itakuwa ni ujeuri na ni mambo ambaye hawezekani. Munini ucio wa president uria uritie aikaria Samburu mathomithie ciana ciao ati uici wa mahiũ ni ũndũire mũhetũke nĩ mahinda. Augĩte gũtirĩ mũndũ wĩna mũcinga na akauhũthĩra gũthararia thayũ wa mũingĩ na kũmemia obitha wa borithi ũkunĩrwo maitho nĩ mũthigari wĩna mũcinga. Na muambie vijana, nyinyi viongozi, maneno ya wizi wa ng'ombe umepitwa na wakati. Akiuga hari bata ndũrĩrĩ iria irĩithagia ciĩkĩrĩre mathomo ma airĩtu o ta mai mwana. Gachagua nĩ ũrĩtie aikari a Samburu metĩkĩre kũrutithania wĩra na thirikari ya President William Ruto, akiuga arĩa mamenyitire mbaru gĩthurano-inĩ kĩhetũku nĩ maracokerio guoko thirikari ĩkĩombwo. Tufungue roho, mtuambie mbona sisi tumependa nyinyi, mbona nyinyi hamtupendi ile kiasi tunapenda nyinyi. Mabura-inĩ maya ma thigũkũ, Gachagua augĩte kaunti ya Samburu nĩ kwamũkĩra ũteithio wa irio makonia 2,000 ma mboco na 1,000 ma mũcere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.